Nĩ ngatho Martin Munene kũngĩna kuo arume atandatu aria mararigitirwo thibitarĩ nene ya Nyahururu thutha wa kũhanyũkio manyuĩte njohi ĩna thumu matekũmenya rĩu nĩ mahonete na marorete kũheo rũtha nĩguo mainũke. Aria mahonete rĩu no rũgano maragana na ũrĩa marekorire itara-inĩ cia thibitarĩ ũtukũ magĩcũrania ũrĩa kũrathiĩte thutha wa kũrokera njohi mũthenya wa ira. Mwandĩki wa mohoro kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ Peter Mwangi nĩaratarĩria. Arume aria mahonokete gĩkuũ thutha wa kũnyua njohi ĩna thumu matekũmenya taũni-inĩ ya Nyahururu mũthenya wa Kiumia rĩu no ndai maragwatania magĩcũrania ũrĩa kũrathiĩte. Ona gũtuĩka ndagĩtarĩ maugĩte arwaru aya rĩu matirĩ ũgwati-inĩ na no maheo rũtha rwa kũinũka, arume aya nĩ marabatara ũtari wa mwanya nĩguo mahote gũteithĩrĩrio ũrĩa mangĩtigana na ũnyui wa njohi. What I would like is to sensitize the public about the issue of alcohol consumption and depression so that we can lower the rates of these issues with alcohol intoxication because it has been ongoing at our hospital. Ndagĩtarĩ Joshua Mireri augĩte rĩu arume aya nĩ mahonete agĩtarĩria ũrĩa marakinyirio wodi-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyahururu matekwĩigua kumanagia na marũrũ ma njohi ĩyo. Joel Goba wa Njoroge arauga we aratigĩrĩire makinywa kũrĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ kũrĩ na mambura marathiaga na mbere no thutha wa kahinda gatarĩ coho arona nduma na gũcoka gwĩkora thibitarĩ. Ndireterwo handũ tũnyuaga gacohi nderwo tũthiĩ tũkanyua gacohi. Ndanyua cuba ithatũ ndonirwo blackout ndinamenya ũndũ ũngĩ. Kwarĩ kĩndũ thaa thita cia mũthenya ndeiguire kĩndũ thaa igĩrĩ ndĩ gĩtanda-inĩ thibitarĩ gũkũ. Njoroge ũrĩa nĩ ithe wa ciana ithatũ atarĩirie atĩ ona gũtuĩka nĩ mũnyui wa njohi kwa ihinda ĩyo maranyuĩte nĩ marigithĩtie. No nĩ thũkangagĩra ũguo no ti kiasi kĩu. Augĩte thutha wa kũhonoka gĩkuũ na kuona menyamarĩko ĩrĩa acamanĩtie nayo kumanagia na ũnyui wa njohi rĩu arenda gũtigana nayo ona gũtuĩka nĩ arabatara wĩra ũngĩmũteithĩrĩria kũrera ciana ciake iria cikaraga na cũwe thutha wa mũtumia wake kũmũtiganĩria. Ingĩona ũndũ ũngĩtũma ndige njohi biũ no ndige twana nĩ ngeragia no rĩngĩ ngaremwo twana rĩngĩ nĩ ngona ma stress mũno okorwo nĩ cũwe nĩ anjĩrire mwana ciana irabatara cibarũa nĩ njagire. Mwana tũrenda tũnini ngona thiũ njohi-inĩ no ikona nyone ũteithio ingĩona ũngĩtũma wa mbere njambe ndige njohi biũ kana nyone wĩra ingĩrutaga to kaingĩ tũnyuaga njohi nĩ kũkorwo mũndũ arĩkĩona ya indo ndũrĩ na mbeca iria nacio nĩ nini. Kinyamarĩko gĩake no takĩo kĩrĩ na Peter Kariuki wa ũkũrũ wa mĩaka 45 ũrĩa ũrekoririo ũgwati-inĩ ũyũ akiuga ndarĩ arahota gũkũrana wega ũrĩa kũrathire na mbere thutha wa gwĩkora thibitarĩ. Ingĩmenya ndĩraiguire icema ũrĩa cemaga ndĩrĩ handũ ĩrarĩ na change ya kĩ kana kĩ aca ndĩrekorire gũkũ kĩndũ thaa igĩrĩ nĩguo tũrehirwo nĩ ũndũ wa njohi. Kariuki nĩ ithe wa ciana igĩrĩ na ona gũtuĩka nĩ matiganire na mũtumia wake makĩria ma mĩaka 10 mĩhĩtũku atarĩirie atĩ kũnyua njohi gwake kumanaga na kwaga wĩra angĩtĩĩra amu acũthagĩrĩria mawĩra ma ciĩbarũa iria kaingĩ itonekaga. Kĩbarũa kĩrĩa ndutaga nĩ gĩa kũbahatisha no ũke ngũkuĩra mũrigo no nyone kamĩa kothi no nyone wĩra wa rori thiĩ yani ndirĩ wĩra wa mũcimamu. Rĩu arume aya marenda mũndũ ũngĩmateithĩrĩria kuma hatĩka-inĩ ya ũnyui wa njohi kuona nĩyo kĩhumo kĩa mathĩna marĩa marĩ namo. Ingĩhota gũtiga njohi ona ngorwo ngĩbahatisha kĩbarũa gĩakwa rĩ ndĩ sawa. Aya erĩ mararĩ gatagatĩ ka arume 10 arĩa mararogotagwo merigĩtwo thutha wa kũnyua njohi ĩna thumu ona gũtuĩka ũmwe wao nĩ arakuire na wangĩ atatũ mararigĩtwo na maracoka kũrekererio kuma thibitarĩ. Ndũmĩrĩri ya kuma kũrĩ rũhonge rwa wathani mwena wa Nyahururu yugĩte mwendia wa kĩrabu kĩrĩa arume acio maranyuaga nĩ erethanwo nake gũkũ ũthuthuria ũkĩambĩkwo itemi-inĩ rĩa kũmenya kĩhumo kĩa njohi ĩyo. Ngiriboteri Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.